Aikari a Gĩtithia marokire kũhingĩrĩria rori ciothe iria irĩ mĩhang'o-inĩ ya gwaka barabara ya kuma itũũra-inĩ rĩao nginya Nyambarĩrari magĩteta nĩ rũkũngũ rũrĩa rũramauma thayũ waki-inĩ wa barabara ĩno. No ngĩrora harĩa ona kĩnyũthi gĩakwa ndihingũrĩte nĩ tondũ wa rũkũngũ rũrũ. Na nĩ twerĩtwo nĩ tũrĩitagĩrwo bara ĩno maĩ thabarĩ ithatũ na rĩu tũtuĩkĩte a kũhũragwo na rũkũngũ ona nguo tũtingĩhũra ona nyũmba tũtiraikara na thayũ nĩ ũndũ wa rũkũngũ. Hĩndĩ ĩrĩa rori ciothe ngari ciothe iragera haha no kinya rũkũngũ rũu rũkorwo rũgĩka atĩ rũkĩingĩra nyũmba na rĩu nĩkĩo tũrahoya tũrahinga bara nĩ ũndũ wa rũkũngũ rũu narĩ tũitĩrwo maĩ. Marauga rĩu matirahota gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya o mũthenya kuona rũkũngũ ruombũrwo rũromba nyũmba-inĩ ciao na rĩu marahoya ũteithio. Mamboma yenye yako pale hivi yote ni namna hii, ni ukungu namna hii venye unaona. Tafadhali tungewaomba nyinyi ndio mngeweza kufikisha ujumbe kutoka kwetu, si wananchi, tumwagiwe maji kwa barabara. Hatuna vita, hamna vita kwa maendeleo, hamna vita kwa mwenye kampuni, kwenye mwenye kazi, bali tumwagiwe maji. Si ni wanadamu, si ni watu. Tungependa kabisa, je, wakitengeneza barabara iishe na watu wamegonjeka wote wamekufa, itabeba nani? Biacara gũkũ tũtirutaga tondũ ona ũkĩendia nginya kĩrĩa ũrendia kĩihũire rũkũngũ. Rĩu ithuĩ tũhũraga thimũ tũkageria kũrũgamia marori mau ma China matitũitagĩra maĩ. Thĩna witũ no maĩ, mangĩtũitĩra maĩ rũkũngũ rũrũ rũrambũka rũtingĩkinya kũrĩa tũrarutĩra wĩra. Ũguo korwo matũitĩra maĩ no tũiganĩre na biacara citũ no cigũthiĩ na mbere. Ihoya ritũ nĩ tũitĩrwo maĩ rũcinĩ na hwainĩ nĩgetha ciana citũ itige gũkorora na nĩgetha ona ithuĩ mĩrenge tũrakora nĩ ũndũ wa rũkũngũ rũu na ithuĩ nĩgetha twehererio tondũ ũcio nĩ mũrimũ ũngĩ tũrareherwo. Warĩ ũiguithanio wao na mwene kandarathi atĩ nĩ arĩitaga maĩ rĩrĩa arĩ mĩhang'o-inĩ ya ũruti wĩra wake na kuona ndakoretwo agĩka ũguo rĩu marũgamĩtie mĩhang'o yake. Nĩ tũĩ nĩ watho ũkoretwo ho na nginya contract ĩrĩa acainĩte nĩ acainĩte contract ĩroiga barabara ĩno no mũhaka aitage maĩ maita matatũ o mũthenya na akarokĩtĩrwo mbia icio no mbia icio ndaracirutithia wĩra na nĩkĩo ũgũkora ciana citũ iria ciĩ macukuru-inĩ ũrathiĩ ũgakora cukuru nuthu ya cukuru ciana itirĩ kuo tondũ nĩ ndwaru nĩ cithiĩte mathibitarĩ haha dispensary ya Gĩtithia na Rarire four. Koguo bara nĩ maendeleo na nĩ tũrakena mũno nĩ maendeleo na Karicũ wa Wanjirũ tondũ nĩwe MCA wa gũkũ rĩ abatiĩ gũka atũrorere bara one barabara ĩno ũrĩa ĩhuana. Marenda ahingie ũiguithanio ũyũ nĩguo aikari a itũũra rĩrĩ mahote gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya o mũthenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩtithia Nyambarĩrari kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.